Ti-itherũ Mwathani, nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũngana na andũ arĩa twĩtanĩtio na andũ aku othe Jehova. Na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ, ti kwagĩrĩra kana gwĩka wega no nĩ tha ciaku ciatũkinyĩrĩra. Na noguo tũkũhoya Ngai Ithe witũ, tũtherie Ngai no twĩtĩke tũkĩhera mehia maitũ, nĩgetha Ngai Ithe witũ ndũkae gũtũhitha ũthiũ waku rĩrĩa tũkũrehe mabataro maitũ na kũrĩ we. No wamũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Karatathi namba 1 o hau gatagatĩ-inĩ, tũthiĩ na mbere na mahoya. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa twathĩte. Ndũkagwate gũcirithia ndungata yaku, amu gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku. Karatathi namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ, nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha ithuothe tũkĩrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge o twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku, Ngai kĩrĩa arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrire na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ Ngai mwene hinya, Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuo no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, na ũkũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai ũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Nĩ tũgũcoka nĩgetha tũikare thĩ tũigue ũrĩa ũgũtũthomera ithomo rĩa mbere.
Ithomo ritũ rĩkuoneka thĩinĩ wa Zefania 2 o mũhari wa kwambia 1 nginya 3. Zefania 2 kwambia 1 nginya 3. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1083. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Judy wa Kamau, na rũcinĩ rwega nĩ honokete, na ndĩna wĩira mwerũ atĩ Ngai nĩ anjarahũrire na he hinya mwerũ. Bwana asifiwe. Rekei tũthome. Wĩcokanĩrĩriei hamwe, ĩni kĩmũnganeni kĩũngano, inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Cariai Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai, nako gaka nĩ kamweke kega ga kwaya itũ ĩgoce Mwathani na rwĩmbo.
Tumahurire iruhe wega. Tugicoke koye gĩikara thĩ akristiano turugame nigetha tunyitanire na akristiano a thĩ yothe tucũthĩrĩirie mũtharaba na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai na wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wake wa mũmwe nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ, Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkirĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩrĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega, na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkwa witũ wothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Akristiano tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kinya ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nako kamweke gaka nĩko tũkũria praise and worship team yũke ĩtũtongorie na nyĩmbo tũgũkĩmenya ithuothe, na tũinĩre mwathani wega, tondũ nĩ atũheire mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ ũrugarĩ no gwake, ona kũhana ũguo no gwake, tondũ nĩwe ũgĩtũrathime ũbanga maũndũ make mothe. Tũkĩrũgame ithuothe tũkĩgoce mwathani. Ndakenire nĩ amanjĩrire, ndakenire nĩ amanjĩrire, ndakenire nĩ amanjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ,
nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ngenaga mũno nĩwe, wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga, marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo, naguo nĩwe wahe ragia ngue ũngĩthengia hinya waku. Ngai wakwa niĩ Ngai wakwa magegania wĩ mũnene newe wa magegania wĩ mũnene newe wa magegania wa barare arewe wa magegania wa barare magegania twagũtĩa we wa magegania twagũtĩa magegania mwĩhokeku Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo, Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo, nĩwe Ngai tũgwetaga twethe nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga. Ĩni tũgwetaga twethe nawe arĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga. Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo, Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo, Ngai marĩtwa nĩ maingĩ maurario no rĩaku nĩ inene. Ĩni marĩtwa nĩ maingĩ maurario no rĩaku nĩ inene. Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo, Ngai twanĩrĩre, Ngai nĩmenyete thĩna ndĩ mũgendi, o mũthenya nĩkĩo ndĩrahoyokire roka Jesũ kanĩngwetere Ngai ũmũthĩ ũyokirĩrĩ ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ. Baba ndorie mothe thĩwe ũrutaga mũthĩni kĩarai kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre nane newe Ngai na ndũhana
Doka Jesu kane kwetere Reyo mothe Oyo kirere Ria ngoro yakwa Yonegwa baba Dorie mothe Doka Jesu kane kwetere Reyo mothe Oyo kirere ngoro yakwa meyũrie na tha nĩguo baba ndorie tambai mũtige mũrĩega rũcinĩ akristiano mũrĩega twĩkuo ai twĩkuo niĩ tamaka nĩ ndĩramaka kana nĩ niĩ ndĩraigua kũrĩa ũguo na gũtiraiguĩka ta kũrainwo rĩu tondũ nĩ ndakĩona mũndũ wĩ haha nĩ omena na ndarama na thengiũ mũno ithe wa Njoki nĩ gũtake charge anake magatiga gũtũtica tambai mo appreciate ithe wa Njoki rũcio na korwo nĩ gũcihũra kwagĩa ithenya umo harĩa ũrĩ ũka haha gũcihũre niĩ ndinaigua ta twaina tamaka na igua kwĩna heho te maiki gũtirĩ no ino yakwa ĩraria Neo. Haya, no ratu wa Rebecca ni urenda kunengera no. Utuinithie. Rebecca ni dai na mimero mie. Tafadhali nyimbo na ndimutigakirie igire tu andu aya maina maigueta me kanitha-ini. Utingeikara uguo na heho ĩyo. Tutitoragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arũaru rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marondetwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka tũtiumbũraga gũthiĩ tuaga tũrĩ ahotani tũtiumbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa arũaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime athamaka thĩinĩ athamĩtie kanua ge gothe ĩrameria rĩothe matete thĩinĩ akinyu nawe nĩ ngorera horera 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 Jesu itũra nĩ ithagathaga rĩrĩa theru nawe nĩ ũkareingĩra wahotana nowe gũkũmĩrĩria arĩ Jesu horera horera Jesu horera horera Jesu tũra we mwĩhokeku nginya mũico ũkinyĩre nginya cia mwathi Jesu nowe gũkũmĩrĩria wĩre ngoro yũrĩre arĩ Jesu horera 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 Jesu ona thĩĩno ĩngĩmena ndingĩmaka nĩ amenire Jesu mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo arĩ Jesu horera horera Jesu horera horera Jesu horera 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 we wama Ngai we wama we wama we wama
Motaria, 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 gai motaria, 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 gai motaria. Tuthi na mbere na mahoya nĩ twagũtĩa Mũrungu mwene hinya, o we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, o we ũtũraga wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Ngai mũtugi, Ngai mũtana, Ngai wa ma, Ngai ũtangĩhananio na ũtangĩigananio, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega. Rũcinĩ rwega nĩ twanyiha mbere-inĩ ciaku Ngai, twagũtĩa, twakũnenehia, twagwĩta na marĩtwa maku, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shalom, thayũ witũ, nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩhota kũmeka, egũkũ kana ekũ igũrũ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Nĩkĩo rũcinĩ rwerũ no twanyiha o rĩngĩ Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai, ona nĩ ũndũ wa meciria mega megũtũririkania Ngai, atĩ mũthenya ũyũ nĩ watũheire thabatũ-inĩ yaku na nĩgetha tũkae gũgũcokeria ngatho. Oya ũgooci na gĩtĩo, ithuĩ ũcokanĩrĩirie nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, nĩ tũraruta wĩira wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire, gĩtũmi nĩ twataũka wega Ngai, atĩ kũrĩ mangĩendire gũkorwo gĩikaro gĩkĩ na matirĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Angĩ nĩ kũrwara marwarĩire kũu cikaro-inĩ Ngai, angĩ me mathibitarĩ-inĩ Mũrungu mwene hinya, angĩ Ngai witũ nĩ matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ, na makĩria tũkĩririkana Ngai witũ bamĩrĩ ĩyo ya our secretary Ngai witũ, tũgakũũria ũmeke wega Ngai na ũmahe thayũ waku Ngai. Angĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ kũhinyĩrĩrio mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre, o nginya makarigwo nĩ ũrĩa mangĩka Ngai. Angĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ kũrathimwo na magakena Ngai witũ, ona makariganĩrwo nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No ithuĩ Ngai witũ nĩ ũtwamũranĩtie na watũrehe. Ngai witũ reke kĩgongona gĩkĩ gĩtwarĩrie maũndũ manene, reke kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ gĩtwĩkĩre maũtugi Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkire mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũkwenda gwĩkũnengera bũrũri witũ, bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Ngai. Twacũthĩrĩrie na twerorera ũrĩa bũrũri ũyũ wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, tũgagũtĩa nĩ tondũ ti gũcagũra twacagũrire Ngai witũ gũkorwo tũrĩ akuo, nĩwe watũheire Ngai. Tũgagĩgũthaitha Ngai witũ, atĩ wĩke bũrũri ũyũ witũ wega, kona ciothe iria ciumaga rũhuho Ngai, cirigicĩrio nĩ wega waku Ngai, na watũũria bũrũri ũyũ Ngai witũ tũtũũre twĩhokete rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩrĩ itheru, rĩtwa rĩrĩ rĩtũrehagĩra ũhonokanio. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩ tha kũrĩ na ihuhũkanio, twarĩkaĩra Ngai witũ, ũgoka ũkahonokia bũrũri witũ. Ona ihinda rĩrĩ no gũgũkaĩra tũragũkaĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ tũraigua ihuhũkanio nyingĩ Ngai witũ, cia siasa mũthamaki ũrĩ tha, no nĩ tũramenya wega atĩ arĩa mekwĩhokaga Ngai witũ, atĩ ũmekaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Reke Ngai witũ tũtigeke maũndũ na ũndũ wa hinya witũ, na ũndũ wa meciria maitũ, ĩndĩ Ngai witũ tũcũthĩrĩrie kũrĩ we, nĩ tondũ no kuo ũteithio witũ ũngiuma. Oya president witũ moko-inĩ maku nĩ twagũthaitha Ngai, meciria mega namo reke makinyanĩre, namo meciria moru Ngai witũ magarũre o matue meciria mega. Reke athikĩrĩrie mũgambo waku Ngai witũ, na nĩgetha bũrũri witũ ũrũgame, ona arĩa me rungu rwake Ngai witũ othe. Ngai witũ nĩ twametĩria wega waku Ngai, mũthamaki ũrĩ tha, tũgĩtaũka na tũkĩmenya wega Ngai witũ, atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũnyui mũingĩ wa njohi Ngai witũ, ũnyui mũingĩ wa ndawa cia kũrebia Ngai, ona ũhoro wa kwaga ihoto thĩinĩ wa magoti maitũ Ngai, ona ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate Ngai, ona ũhoro wa ciana citũ kũũragwo Ngai, na maya mothe Ngai witũ matithiĩte ũtekũmona Ngai. Nĩkĩo nĩ tũgũkũrĩrĩra, nĩ tũgũgũthaitha ithe witũ, nĩ tondũ ithuĩ Ngai witũ tũrĩ o andũ ahũthũ mũthamaki ũrĩ tha, no ona tuoka harĩ we no ũhũthũ witũ Ngai witũ, na twanyiha na twakwĩhoka na twakwenda na twagweterera Ngai witũ no wĩkaga. Gĩtĩkĩre gwĩkĩra bũrũri witũ maũndũ mega. Thengiũ nĩ tondũ ona gwĩ kũritũ Ngai witũ no tũrona hinya waku Ngai. Tũraruta wĩira wa kũhotanĩrwo nĩwe,
nĩ to ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watũhotanĩire rĩmwe na rĩa kũigana. Kĩoe kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Ngai, kanitha wa thĩ yothe Ngai witũ ũrĩa ũkũhoyaga Ngai wa ma na wa ũtugi Ngai, nĩ tũkwenda kwambararia na kũrĩ we, tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa atongoria a makanitha mothe Ngai witũ, tũgĩgũthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre kũhe ndungata ciaku wega waku, na ũkĩmahe Ngai witũ wambĩrĩre mũbicobu witũ Ngai witũ wa Mount Kenya South, Ngai witũ maũndũ na matanya marĩa namo Ngai witũ magũtwarithia kanitha waku na mbere nĩ ũmoĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkĩmwĩka wega Ngai witũ, twĩkũnengera arĩa me rungu rwake Ngai witũ, all the archdeacons, the area deans, mũthamaki ũrĩ na atungatĩri Ngai, na makĩria wambĩrĩire mũtungatĩri witũ Grace, mũthamaki witũ mwĩke wega maũndũ matha na ma ũtugi Ngai witũ, ũgĩtongoria kanitha ũyũ witũ wa St. Mark's, Ngai witũ mũheage wega waku, hĩndĩ ĩrĩa ngoro yake ĩngĩthiĩ tekũinama, Ngai ũkahiũhaga kũmwĩka wega, kĩmwĩke wega hamwe na nyũmba yake yothe Ngai witũ, no ũtũre wĩ wa mwena wake Ngai witũ, nĩ to watũra wĩ wa mwena wake no arĩrutaga ũtungata ũgũgũkenia Ngai, Baba witũ, ona wa evangelist mũthamaki ũrĩ Stanley nĩ twamũiga guoko-inĩ gwaku, Ngai witũ nĩ ũmũĩ na ũkamũmenya wega na marĩtwa make, Ngai witũ wathuthuria thĩinĩ wa ngoro yake, nĩ ũĩ kĩrĩa Ngai witũ angĩkorwo abatarĩtio nĩkĩo, we na nyũmba yake kĩmwĩke wega, our lay leaders Jane and Paul, mighty King of glory, ona ĩtĩkĩra kũmeka wega Ngai witũ, magĩtungata kanitha ũyũ witũ, ũmaheage hinya mũingĩ, ũmaheage wega waku Ngai, na nĩgetha makarutaga ũtungata nao ũgũgũkenia Ngai, nawe ũkaharũrũkia irathimo ciaku. Thengio nĩ ũndũ wa department ciothe Ngai witũ, thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩama gĩa athuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ gĩke wega na atongoria kĩo, thengio nĩ ũndũ wa kĩama kĩa atumia Ngai witũ gĩke wega na ũtongoria wakĩo Ngai, Sunday school youth Ngai witũ, Baba witũ praise team Ngai witũ, ona mission team mũthamaki wa gũtũra, ikundi ciothe Ngai witũ irepresentĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku Ngai, nĩ tũkwenda gũciĩtĩria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, na tũgĩgũtungata Ngai witũ, tũgagũtungataga na ngoro ĩmwe Ngai witũ, na nĩgetha ũtungata ũyũ mũthamaki ũrĩ tha ũgatuĩka wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na ũgatũmenya wega na marĩtwa maitũ, thengio nĩ tondũ andũ aya mokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, o mũndũ nĩ harĩ na ibata rĩrĩa enarĩo Ngai, ĩtĩkĩra gũtũcerera na njĩra nene Ngai witũ, angĩ mokĩte mathinĩkanĩte Ngai witũ marahũrĩre hinya mwerũ, angĩ mokĩte ona magĩturagwo maiguĩre tha Ngai witũ mahonie, angĩ mokĩte mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ mena mabataro, ĩtĩkĩra gũcokia mahoya mao, ona angĩ mũthamaki ũrĩ tha-rĩ makirĩte oro ũguo matekũmenya nĩ atĩa, no we Ngai witũ ndũrĩ warigwo, we nĩwe kĩriga Ngai witũ, ĩtĩkĩre gũtũkĩra na njĩra ya magegania, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ twawĩtĩria kĩrathimo, nĩ ũtũheire wĩ mwerũ kwĩ rũcinĩ, ona mĩaraho na thaa thita na hwaĩ-inĩ Ngai, twahoya gũhithwo rungu rwa ithagu rĩaku, na maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka Ngai, twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, nĩ to arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo, oya ũgooci na woe gĩtĩo, riri na gwĩkĩrĩrwo nĩ to ciothe nĩ ciaku, twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ, twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigo gwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku, oyai na nĩ mũkuona, ringai mũrango, athai nĩ mũkũheo hinya wa Jesũ. Nako kahinda gaka ũrĩa ũgũtũhe notices atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere, karibu.
kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka noko gagoka gũkũhoya ũteithio arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no maroria wonekaga kũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Kanitha mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu. Mũrĩega ona kwĩna heho tuge mwathani nĩ mwega nĩ tondũ imera nĩ ciake. Nĩ niĩ ngũthoma notices mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha secretary witũ. Nĩ mũkĩũĩ rũgano rũrĩa rũkĩmũkorete no nĩ tũrehoka Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akĩmomagĩrĩria. Kwoguo handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Area Dean Grace na kĩama gĩa kanitha nĩ twanyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya ũmũthĩ hamwe na andũ arĩa maratwĩrorera online onao maigue marĩ hamwe na ithuĩ tũkĩrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ onao matuĩke a kũrathimwo. Nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni matũcereire kuma nja ya parish kana makanitha marĩa mangĩ. Akorwo wĩ hau ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Mũgeni kana ona mũndũ ũterĩga gũthoma hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte onawe wĩ free kũrũgama nĩgetha ũtũgeithie. Kuoneka ta gũtarĩ rekei tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa marĩ kuo. O ta ũrĩa twerwo nĩ Area Dean ũmũthĩ nĩ Sunday ya mweri 11 thutha wa ũtatũ. Maũndũ megiĩ pila no marathiĩ na mbere. Ũguo we woete bahasha ya pila wĩigue ũrathimĩtwo nĩ Ngai na ũcokie na andũ arĩa mekũrehe tithe no ĩkwamũkĩrwo na ngatho ingĩ cia mũthemba wothe. Kiumia tũrorete ngurubu ya kerĩ ya athuri a kanitha nĩ nĩ twambirie ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho na ũhoro ũcio no ũrateithĩrĩria kuma gwĩ pila kũrĩha tithe na kũrĩha kĩgeri gitũ gĩa kanitha. Nĩ tũgakorwo na ngurubu ya kerĩ ya athuri a kanitha arĩa magacokia ngatho mũthenya ũcio. Na kĩo kiumia kĩu tũrorete Sunday ĩno ĩ mbere itũ nĩ wega tũmũmenyithie atĩ nĩ gũgakorwo na Holy Communion. Andũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na ngoro ciao nĩgetha makamũkĩra kĩrĩa Ngai amahete. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa ũhoro wĩgiĩ mũcatha. Nĩ tũrũgamĩte mwaka ũyũ wothe na twĩ mweri wa kanana o tũkĩaragia ũhoro wa mũcatha, no tondũ nĩ twambirie ikinya rĩmwe na nĩ tũkoragwo tũkĩrutĩra o Sunday tũtikae kũnoga nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Last Sunday nĩ kwarĩ na ihiga thĩinĩ wa English service rĩrĩa rĩonganirie 5,700. Nayo Kikuyu service makĩũngania 8,575 ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,295. Rekei twĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ tũtirĩ tũranoga. Ũmũthĩ tũkũerwo ihiga nĩ mũthuri ũgwĩtwo James Mũturi wa Thuo nĩwe ũgũtuoera ihiga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo nao online atĩ onao matirĩ manoga nĩ ũhoro wa contribution yao ĩgiĩ mũcatha. Onao Ngai witũ amarathime na meke wega. Mũthenya wa Aramithi nĩ tũkoragwo na gĩthomo gĩa senior citizen, no nĩ tũramenyithia atĩ Aramithi mbere itũ gĩtigakorwo kuo nĩ tondũ nĩguo tũgakorwo na mathiko
ma mwarĩ wa ithe witũ Esther wa maitha wa Kubai, nyina wa secretary witũ, ũguo senior citizens, mũgakĩthiĩ mathiko ma senior citizen mwenzenu. Ũndũ ũcio ũngĩ, no toguo ngũgwetete, mweri 23 August, nĩguo tũgakorwo na athuri a kanitha makĩrũgama nĩgetha mateithĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ quota. Ngurubu ya kerĩ. Ya mbere nĩ yarĩkirie, rĩu nĩ ya kerĩ, na he ĩngĩ na ĩngĩ ĩgũka. Na ũyũ nĩ wa gũtũharĩrĩria nĩgetha twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mweri 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ, ya ĩrĩa tũgacemania tũrĩ ithuothe, na nĩgetha tũheane icunjĩ citũ nĩgetha tũhote kũrĩkia quota ĩrĩa ĩ mbere itũ. Rekei tũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia families na arata ũhoro wa fundraising ĩyo. Nacio cell groups nĩ ikũrio cithiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩgetha onao me kũu matũũra-inĩ marie ũhoro ũcio wa harambĩ ĩyo na meharĩrĩrie nĩ tondũ wa mũthenya ũcio kĩũmbe. Mũthenya ũcio wa mweri 20 wa mweri 13 tũgakorwo na service ĩmwe. Mweri 13 wa kenda tũgakorwo na service ĩmwe. Nakuo kuma kwĩ Mothers Union Department na committee nĩ maratũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire nao ũhoro wĩgiĩ Talent Sunday ĩrĩa marĩ na maũndũ marĩ namo na nĩ monganirie gĩcunjĩ thĩinĩ wa service ĩrĩa twĩrĩga ya Talent Week na Sunday ĩyo ĩrĩga. Maroiga Ngai amũrathime na mwĩke wega na atĩ mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Nĩ megũcoka kamiti nĩ rathacokeria atumia othe ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri na kwĩrutĩra kwao mũthenya ũcio wa Talent Week. Matianogire, Ngai wa muoyo aromũrathima. Wednesday fellowship, Jumatano ĩ mbere itũ, ma sales groups ciothe tũgacemania kwa Esther wa maitha wa Kubai ĩyo nĩ ya mothers. Wednesday fellowship ya mothers tũgacemania ithuothe kwa Esther wa maitha wa Kubai thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ mũkĩũĩ maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere, tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Nakuo kuma kũrĩ Children's Department nĩ tũramũcokeria ngatho mũno mũno kuma gwĩ gĩkundi gĩa ciana na arutani nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ tũtũrĩte tugĩte atĩ nĩ tũrĩ na rarĩ na nĩ ĩrekĩkire mũthenya wa ira, na ciana citũ cia mũkũi cirahota items 4, ũguo nĩ ithuĩ tũratongoretie, tũhũrĩre irũhĩ. Na nĩ tũgũ proceed December 5 nĩ tũgathiĩ Archdeaconry, ũguo harĩ na maũndũ tũragĩthiĩ na mbere kwĩharĩria hĩndĩ ĩrĩa gũkinya ciana cituĩke cia gwĩtwo mũtũhe ciana cianyu, na nĩ tũrakenire mũno tondũ ona gũthomithio na kũrutwo maũndũ manene nĩ mararutirwo mũthenya wa ira. Na kuma kwĩ brigade gĩkundi kĩa brigade nao nĩ marotwĩrire atĩ brigade commissioning ĩrĩ okuo mweri 22 gũtangĩgĩa na ũndũ ũgũcenjia. Mweri 22 nĩ Saturday mbere itũ, ũguo aciari arĩa mena ciana icio iramũrwo nĩ tũkũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno mũcemanie na mwarimũ ũgwĩtwo Ann Wakuri. Ekuo ticha Ann ekuo? Eho? Aya, nĩ mũgũcemania na mwarimũ ũcio ũgwĩtwo ticha Ann nĩgetha mwaranĩrie na mũbange maũndũ marĩa megũtũhotithia ciana icio igatwarwo kwamũrwo mũthenya wa Juma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no kuma kũrĩ gĩkundi kĩu gĩa ciana teens, arĩa makoragwo na teen service kũrĩa igũrũ, nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twanĩrĩire seminar ĩrarĩ kuo kuma mweri 11 nginya mweri 14 wa August, na nĩ kũrĩ ciana twatwarire kuo. Aciari nĩ merutĩire na tũgĩtwara ciana kũrĩa Thĩrũ, na ciana irathoma thikũ icio, na rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩ tondũ nĩcio kanitha wa rũciũ.
Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ngirikireria cell group ya Nazareth nimekurio matithie thutha wa githomo nigetha marie maundu meri kana matatu. Nacio cell groups ciothe muthenya wa Tuesday tugathoma kuria kwa Frederick Kufai nigetha tuthie na mbere kumanyitirira ihinda-ini riri. Maundu maria mangi mahana tao family ya Patricia Ng'ethe ni mwari wa mutigaire Owen Ng'ethe wa Mwere. Owen Ng'ethe ni brother ya nyina wa Mwere, na ni mwonire muiritu warugamirio haha Sunday iriga, na ndiwe kana umuthi ari service-ini ni eguthomete Githungu, no we utari kuo ni hari na muiritu uyu urahoya uteithio witu manyitanire na family yao na nyina wa Mwere wa itura ria Nazareth. Uhoro wigie harambe ikuo, na harambe no ni kuratuika ni gekika ndirona iritwe igekika ri the fundraising of Patricia na ndirona ta ni gwetetwo ni Sunday mweri 30 wa August. Sunday mweri 30 wa August thaa 8 negakorwo guku St Mark's Church Ground guku kanitha-ini, na ni tukuhoya muno twinyihitie tunyitanire na muiritu ucio nigetha Ngai amuhe mbeca cia gutuma athondekwo. Ngai wa moyo amurathime mukihaririria. Iyo ni family iroiga uguo. Umuthi naguo kuria St Philip's Kihara ni kuri na retirement ya leader ugwitwo Mary Magdalene Kihara iria irekika thaa ici. Angikorwo ni ukimui thutha wa service no ugithie kuo nigetha ukinyitanire nake uhoro-ini ucio wa kuritaya. Na riu mwena ucio ungi ni ngukimuhe imenyithia cia ikuo. Ithui family ya Stephen Gitau Ikere, na ritwa ringi ndirona haha handikitwo Coffee, na kamiti iria irabanga uhoro wa harambe ya hospital bill ya Stephen Gitau Ikere iria igakorwo kuo mweri 6 wa September kuria Kihara namba 8. ni muritio na munyitanire na family iyo ihinda riri maracaria mbeca cia bill ya thibitari ya muthuri ucio komete thibitari. Ni chairman uroiga uguo aretwo Godfrey Ikere. Ni tumukumenyithio gikuo kia Mary Wambui Wainaina, mutumia wa David Wainaina Kiarie. Mary Wambui Wainaina ni wa itura ria Kagondo kuria Ndenderu, na ni nyina wa ingi mandikitwo haha no ithui uria tui ni Grace Wambui. Grace Wambui ni umwe wa kanisa Madukani na itura riake ni ria Nazarethi. Ni murakiurio munyitanire nao umuthi githomo kia Masakaya, na no gugukorwo na harambe muthenya wa umuthi iria igwikika thaa 8 nigetha guteithiriria kuriha bill ya thibitari ya baba wao uria urakoretwo komete thibitari na kuhaririria uhoro wa mathiko ma mami wao. Ngai amurathime mukinyitanira hamwe na ithui handu-ini ha family hakiri chairman uria usainite hau. Rekei tumanyitirire ihinda riri. Family ya Frederick Kufai Kinyanjui kuria kwa Wakiniu nimo kumumenyithia gikuo kia Esther wa Maitha wa Kufai kiria kionekanire muthenya wa Aramithi mweri 13 uyu wa 8. Nimekumuria kunyitanira nao githomo kia Masakaya umuthi thaa 9 kwao mucii kuria itura ria Nazareth. Kuria kwao maratumenyithia mathiko ni muthenya wa Friday mweri 21 wa 8, na tukerwo ati ni memba wa utheri wa Karura ka Nyungu namba 30. Njoke thutha hanini kimenyithia kiu kia maitu wa Wambui turerwo ati mathiko ni muthenya wa Jumatano kanitha-ini wa
St Andrews and Joanna kuria Ndendero na thutha ahurukio gwake mucii. Na oguo ndu ucio ungi ni kingi ki haha nakio kiroiga ithwe family ya John Kinyanjui Kiiru kana ithe wa Batia ni turamuria na gitio muturehere mahoya gwitu mucii ni undu wa gutigwo ni maitu witu Miri wa Ngari wa Kinyanjui kana nyina wa Batia wa kuria Kihara hakuhi na Kihara Secondary School moigite gatuka-ini ka Green na hau Kianda. Muthenya wa mathiko ni Jumaa mweri 21 oku kwa mucii. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Stephen's Kihara. Service ikanjia thaa 5 na thutha ahurukio gwake mucii. Giki gioko riu okay, kiu ndiguthoma ni tondu ni gucokia ngatho na maita maingi tugitigithomaga marua ma gucokia ngatho tondu already ni twagicokeirio ngatho muthenya wa mathiko. Ngai wa muoyo amurathime tugithie na mbere na service na ndi mwega na rucini rwa muthi ni honoketio ni Mwathani. Okay, thank you muno. Tondu agituthomea notices wega. Okay, thank you muno. Ni twamenyithio kimenyithia kiu gi kuria kia mathiko kia Grace Wambui muno guku madukani wa Cuhi uria wainithagia kuria ni twa gutire mukuru githe itiguo niguo ikaine wa Cuhi na ni njui ni twakimumenya wega na kukamweke gaka nigetha tuthie na mbere twite uria gutuoera ihiga ithe wa siku ndaigua tariwe muru ithe witu James tukiharirie akirikia uguo na waria tukuriha gicunji gia 10 tumenye ni kahinda gaitu. Ninjiguaga gikeno kinene nundu wa ndeto njiritwo Ngai Jesu nioimire gwake iguru anjire Ngai nianyenda muno ningukena na ngoro yakwa Jesu nanie netwendaine tenenda tu rende mothoire riu no kwendana. Thank you Agitonga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ni ndetwo James Muturi na ni nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia. Tene ndia muoyo wega na nikinyendete rwimbo ru wa Jimmy ajikirira muno ati ndatuire ndimuthuire tondu ndio wega wake. Mwathani agocwo. No kuma ria twagire ndegu ni nyonaga ki wega no tugi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndi haha kuoya ihiga muthenya wa muthi nginyitirira mundu kwagirirwo ni kuoya na ndarakigua wega na koguo wira wa Ngai no muhaka wiki atia no muhaka turute no thie na mbere andu rutai wira uguo St Mark's Choir nyithie rwimbo ruu rutai wira. Karibuni sana tuheane ihiga. Asanteni sana, karibuni. Asanteni sana. Asante sana. Ya murathima muno, asanteni. Okay, so
karibuni sana, asante. Ndenda muno engukena na ngoro yakwa Jesu nanie nitwendaine tene ndatoire ndimuthoire riu no kwendana. Asanteni, Ngai amurathime muno mugithi na mbere kuruta wira wa Ngai. Okay, thank you muno. Tugithiaga na mbere na wadwa aria mena gicunji gia 10 riu ni kamweke kao kega o tugiukaga uguo no tuguthie na mbere tukiririka andu aka madukani ni mwiro mutithie ni mugucamania mwarie ciganona na wadwa senior citizen muthenya ucio gutangathitwo wa Thursday fellowship igakorwo kuu kwi Masakaya. Andu aria mena gicunji gia 10 karibuni. Niguo tukinyitie haha tindero we Ebeneza niwe moto hinya amokera ngando sito niwe kete magegania ndingehota gutareria Dingehota gotareria Nevekete magegania Dingehota gotareria Nevekete magegania. Andu aria marehage tithe ciao through the pay bill ukigwa ni ukwenda kurugama na iguru urugame nigetha tuhoe hamwe. Wigire miaka ya thina yathira ni ugaturora murori wa Isiraeli nduri wahetwo ni toro twagukaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ. Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgakwĩra nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũnene mũno ũtũrathimaga twĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga me ma mĩgũnda tũkĩrĩma tukirĩithia mawĩra-inĩ ma biacara ona kũrĩa kũngĩ twandĩkĩtwo mawĩra. Tũgũkwĩra nĩ wega Ngai tondũ kũu guothe nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũkarathimaga kumagara gwitũ ona kũhũndũka gwitũ na kuma kwĩnogia kũrĩa twĩnogagia o mũthenya. Ngai witũ andũ aya nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha magũtĩe na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Aya maturĩtie maru mbere ya kĩgongona gĩkĩ ona angĩ ithe witũ wa matu-inĩ arĩa maheanaga iheo ciao Ngai ithe witũ wa matu-inĩ through the pay bill. Twakũhoya we Ngai wĩkaga maũndũ manene ũthiĩ na mbere na gwĩka andũ aya wega. Mokĩte nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka ti tondũ mena nyingĩ mũno Ngai nginya makaga gwa gũtwara no mokĩte tondũ nĩ maiguĩte kiugo gĩaku na magagĩathĩkĩra. Twagĩgũthaitha nĩgetha we ũrathimaga na we ũroraga ngoro cia andũ wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmaingĩhĩria wega waku na kũmatuga Ngai na ndũkanareke mĩnoga yao ĩgatuĩka ya tũhũ. Marathimage Ngai no makenagie no coke ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩenda ũmakũmĩre ciana ngi cia mĩhĩrĩga yothe iria igiragia makenere ona indo iria ũmahete nĩ ũndũ wa maruo marĩa maragerera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twaria kuohoro kwao ikĩro-inĩ ciothe cia mĩtũrĩre na twamathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũmamũkĩra hamwe na igongona rĩrĩ maruta na kĩgongona gĩkĩ maturĩtie maru mũthenya wa ũmũthĩ ũreke kĩarie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Matũre matambũrĩte ũnene waku Ngai
na marutaga ũira ũrĩa Ngai witũ wĩkaga na ũrĩa ũrathimanaga. Kĩmoe rĩu ũmarathime na ũmeke wega o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ikare thĩ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtũheaga hinya wa kũruta mawĩra, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkaruta mawĩra manene ma kũrĩma na ma kũrĩithia, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ kũrĩ na maciaro ma mbere ma iria. Twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũrathimĩte mũrĩmi ũyũ Ngai, na ũramũingĩhĩria mahiũ make, ũramugithanĩria maita, na rĩu nĩ okĩte Ngai gũkwĩra nĩ wega rehe maciaro make ma mbere. Ũndũ tũgũgũthaitha nĩ atĩ Ngai maciaro ma mbere matuĩke ma kuohora irathimo ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩgetha kiugo gĩake kĩiyũre mahiũ, kũgĩe na ndũũru nyingĩ cia ng'ombe, na nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ kumagia wĩra-inĩ ũcio wake eyonagĩre umithio hamwe na bamĩrĩ yake. Ngai ũgitagĩre mahiũ make kuma kũrĩ mĩrimũ na mathĩna, no nao magitagĩre rĩrĩa mararuta wĩra Ngai, magatikaneteme, ona matikanatindirũke magwe Ngai, ona matikanage thoko ya gũtwara iria rĩrĩa marĩkamaga. Maingĩhĩrie mwathani no makenie matukũ marĩa mothe megũtũũra marutaga wĩra ũyũ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo ici igũrĩtwo irĩ ikombe, nĩgetha irutage wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Twakũhoya nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, moko marĩa marĩciramataga maciramatage na wĩhokeku mũnene, nĩgetha gũtikanakinya mahinda kũngĩkanoimagario kĩndũ nja wa kĩhingo gĩkĩ mwathani, no ũreke indo iria ciothe ciĩtĩtwo na ikamũrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno cirutage wĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ, ingĩgathira igathirĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, narĩo rĩĩtwa rĩaku mwathani rĩgocagwo na rĩamũragwo. Twagĩciamũkĩra rĩu Ngai na twacitigithũkania na iria ingĩ ciothe, twacitua ũtonga wa kanitha wa St. Mark's, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Rĩu nĩ kahinda kega twĩharĩrie kũigua ndũmĩrĩri ya mwathani ĩrĩa tũkũreherwo nĩ mũtungatĩri witũ Eliadin, na tũgĩka ũguo nĩ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya rũrĩa tũkũharĩirie rwa mahunjio, na ũndũ ũmwe tũkĩrehaga mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo, tũkĩrũgame tũinithio nĩ kwaya rwĩmbo, matũhe rwĩmbo rũu, tũgĩcoke tũhe mĩhothi, tũcoke tũkĩigue kiugo kĩa Ngai. Number 283, 283, 480.
ucoke ukenagĩre ũhonokio waku tang'ere aigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku o kĩrĩa kĩigana tawe kĩrĩa gĩtũtũragia muoyo na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai nĩgetha we ũtwarĩrie. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na Ngai nĩgetha kũrĩa ũkwenda gũtũgarũra ũtũgarũre, kũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ ũkwenda gũtũkũma ũtũkũme, kũrĩa ũkwenda gũtũruta ũtũrute, na makĩria Ngai ũtũhe hinya wa gũtwarana nawe, gĩikaranie hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩguo mũhianĩre wake. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩ anjikarĩtie na akamenyerera na makĩria akanjiga ndĩ na kĩheo kĩa ũhonokio, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro yakwa o mũno mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na nĩ mũthenya mũthaka. Nĩ to ithuĩ tũrakĩnegenete nĩ kũhĩa nĩ riũa, rĩu nĩ tũkũnegena thaa ici. Kũnegena na nĩ njũĩ nĩ tũnegenete, ithuĩ ndĩrona ona andũ aingĩ matinoka, tondũ rĩu rĩrĩa kaheo kambĩrĩirie rũcinĩ kwambĩrĩria gũthuthua, mũndũ eka mũrengetie ũguo amenya kanitha ndĩtanagwo register, agagakinya wega agakoma. No nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ we wĩ gũkũ nĩwe mwathani ekwendete ũkorwo wĩ kuo, na we wĩ gũkũ wĩ kuo tondũ ũĩ kwĩ mbura na kwĩ riũa rĩtwa rĩa mwathani no rĩrĩkaga atĩa, no rĩrĩgocagwo, na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũgoce mwathani tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi. Mũkĩigue mwĩ handũ harĩa hamwagĩrĩire mũno na tũtige kwĩnyitanĩria mũno, twĩnyitanĩria mũno nĩguo mũndũ aiguaga heho mũno. Tuikare twĩ free na nĩ njũĩ mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Mweri ũmũthĩ nĩ Sunday ya gatatũ ya kiumia ya mweri wa kanana, na tũkĩambĩrĩria mwaka mweri-inĩ ũyũ nĩ twaheirwo muoroto ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro waguo, na tondũ nĩ mũthiaga kanitha-rĩ, muoroto wa mweri ũyũ ũroiga atĩa? Tigai gũthoma, andũ matige gũicĩra. Muoroto wa mweri ũyũ ũroiga atĩa? Na ti haha mũrathoma, sinners run to God. Naguo muoroto ũcio ũroiga ehia nĩ mathiĩ kũrĩ ũ? Kũrĩ mwathani. Kĩũria, ehia nĩa? Ithuĩ ona tũikarĩte gũkũ guo kanitha-inĩ, ndĩciragia atĩ kanitha nĩ wa andũ arĩa atheru, koguo tũrĩ ehia ithuothe. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga ndĩ mwĩhia ona wanyona, nake Johana akoiga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma tũtirĩ naguo thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra, hau nĩho hena ki, hau ũkururĩre, no tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku wa gũtũkirĩra na atwehererie maũndũ marĩa maitũ mothe matarĩ ma ũthingu. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, onakorwo tũrĩ ehia rĩ, kwĩna rũĩ rwa thakame rũrĩa rũtũtheragia. Theme itũ yumĩte kũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania kana Thabania, andũ arĩa agĩkũyũ gitu nĩguo tũngĩmwĩta Thabania. Na Thabania akĩrĩ mũnabii, ũmwe wa anabii arĩa nyinyi, na hĩndĩ ĩrĩa twekĩirwo introduction ya mweri ũyũ nĩ mwarimũ Leirida wa kũrĩa gwitũ St. Matthews, nĩ aririe ũhoro warĩ mũritũ mũno wa mũndũ wetagwo mũnabii Zefania. Na Zefania akorirwo mũnabii thutha hanini wa ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Manase. Na Manase
arĩ mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa wathanire mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 55. Vision 60. Yeah? Mĩaka 55. Na rĩu mũraigua Vision 60 mũkahũra ngoro nĩguo. Kumagia rĩu nginya Vision 60 nĩ mĩaka igana. Mũndũ ũgwĩtwo Hezekia Manase agĩathanire mĩaka 55. Na rũgano rũrĩa tũthomaga rwa mũthamaki ũyũ wetagwo Manase arĩ mũriũ wa mũthamaki Hezekia nĩ atĩ nĩwe mũthamaki ũrĩa wekire maũndũ marĩa marĩ moru mũno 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 na me magigi thĩinĩ wa ũthamaki wake. Gatuĩkĩte kamũthamaki geka mĩaka 15, koguo ngwĩciona wĩthĩ no akĩrutaga wĩra, and unfortunately agĩkorwo andũ arĩa mamũtaraga ũtari mũru makamũhĩtithia. Tondũ tũthomaga mũndũ ũyũ wetagwo Zefania akĩoya ũthamaki, andũ a Isiraeli nĩ mahoyaga Ngai, andũ a Juda nĩ mahoyaga Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ makĩte hekarũ na magacitĩaga na makarutagĩra Ngai magongona mekuo. No hĩndĩ ĩrĩa Manase atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli kana na Juda, kĩndũ kĩmwe ekire nĩ gũcokia igongona cia Baali hekarũ-inĩ na matĩri ma kũndũ gũtũgĩru marĩa mahoyagĩrwo Ashera akĩmarehe thĩinĩ wa hekarũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ agĩthiĩ akĩoya gĩkũnia gĩa takataka kũrĩa thoko-inĩ, makũnia ma takataka, ithe mũtirakĩmona, mothe akĩrehe kũ? Akĩrehe kĩgongona-inĩ. Agĩcoka agĩtuĩka wa kũrutaga nginya magongona ma ciana o kũu kanitha-inĩ ũcio, hekarũ-inĩ ĩyo. Na ũndũ wa gatatũ warĩ mũru mũno, akĩ-introduce ũmaraya wa arũme thĩinĩ wa kanitha. Na wahũragĩrwo roko, mũndũ ũcio ndageretie, ithe ndarĩ mũndũ mũru, agĩgĩka maũndũ maingĩ mũno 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 marĩa monagwo marĩ moru. Ũngĩciria wathani wa mĩaka 55 wĩna waganu wa mĩthemba ta ĩyo rĩ, ũngĩciria Juda kwahanaga atĩa? No mũhaka Juda gũkorwo kwarĩ kũũru biũ, tondũ wathani wa mĩaka 50 wa mũndũ ũtarenda kwĩrwo, o kĩrĩa enda gwĩka agoka ageka, o kĩndũ kĩrĩa enda kũgĩra agoka akarehe thĩinĩ wa hekarũ. Ũguo nĩ kuga hekarũ ĩyo nĩ yanungĩte biũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩaikarire thĩinĩ wayo. Koguo andũ a Isiraeli, tondũ mũthamaki wao nĩguo ahanaga, nao matũkirie mũthamaki wao. Koguo makĩtiga gũcoka kũhoya Ngai ũrĩa wa ma, magĩcokerera ũhoi wa mĩhianano, magĩaka magongona na magĩtuĩka gũthĩnjagĩra Ngai ng'eni, tondũ ũguo nĩguo ithe wao ahanaga. Koguo mũndũ ũyũ wetagwo Zefania akĩambĩrĩria kũratha ũhoro soon after Manase akua. Akorire kũndũ kwanungaga, na akorire andũ matarĩ na mwerekera, na akorire andũ matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, no nĩ kwarĩ na ngai cia Baali iria matungataga. Koguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Zefania akĩaria, araria tondũ onake arĩ wakũ? Onake arĩ wa Juda nĩguo. No one wa Juda rĩ, we nĩ aiguaga ruo nĩ maũndũ marĩa mekagwo, koguo ndaikarĩte tao. Na nĩkĩo Ngai amũhũthĩrire akĩmũhe ũhoro ũyũ mũritũ mũno. Na njĩrire andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, ũngĩenda gũtaũkwo nĩ ithomo rĩrĩ tũrathoma, woe ihinda rĩaku ũthiĩ ũthome mũrango wa mbere wothe wa Zefania, tondũ nĩguo wĩna rũgano rũu ruothe ndĩramũhe, nĩgetha tuone ũhoro wa kũrĩa Zefania oimĩte, nĩgetha oke andĩke ũhoro ũyũ. Na thĩinĩ wa mũhari wa 14 wa mũrango wa mbere, nĩho mũndũ wetagwo Zefania ambĩrĩirie ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũthenya wa Mwathani. Akiuga atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũkuhĩrĩirie o mũno. Na akĩambĩrĩria gũthaitha andũ aya nĩgetha matigane na maũndũ mao ma ũru,
tondũ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka ũrĩ na marakara, na nĩ gũkagĩa na nduma nene mũno, na mũthenya ũcio matu mothe nĩ magakorwo mahumbĩtwo nĩ nduma, nako karumbeta ka mbara nĩ gakahuhwo, na andũ othe nĩ magatuĩka a kũninwo. Na akiuga atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũkarehe ruo rũnene mũno, nĩ ũndũ wa thakame yaitĩtwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa moru mekĩtwo. Na mũndũ ũyũ thĩinĩ wa mũrango wa 2 ngwaragia ũhoro wa Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha, tondũ Ngai atananina andũ aya nena ruo rũnene mũno mũno rwa gũtũra nyũrũrĩtio, Ngai akĩmahe a second chance. Na nĩkĩo erire mũndũ ũyũ wetagwo Zefania, hĩndĩ ya ũthamaki ũngĩ rĩu wa mwanake wetagwo Josiah, warĩ mũriũ wa Manase, ũrĩa watuĩkire mũgarũ wa biũ na ithe, tondũ twĩragwo Josiah nĩ mũthamaki ũrĩa wekire maũndũ marĩa mothe marĩ mega na agĩtũra akenetie Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrabatara ũtũre ũkururĩtie mbĩgĩga, tondũ kwanyu mbĩgĩga nĩcio ciĩkaga atĩa? Cikururagio. Kũrĩ andũ matũraga, niĩ muona ngĩka ũũ, njĩkaga ũũ tondũ ona guka ũrĩa ndatuĩtwo rĩ, arĩ mũici, koguo nĩkĩo njĩkaga atĩa? Nĩkĩo njiaga. Nyuaga tondũ ona guka witũ arĩ kĩ? Arĩ mũrĩu. O mũndũ nĩ arĩ na mũtũrĩre wake, na nĩ wega okorwo nĩ ũraigua ta rĩtwa rĩu wĩtagwo rĩkũreheire thĩna, ũka kĩgongona-inĩ, tũtigũkũgarũra rĩtwa, no nĩ tũgũgũtigithũkania na maũndũ marĩo, nĩgetha ũikare ta mũndũ wĩtagwo Ciro wa GP, ũrĩa ũroigire igongona ciakwa nĩ cieka atĩa? Nĩ cia mũnogia na ndegũcitungata rĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai. Mwanake ũyũ wetagwo Josiah, mũriũ wa Manase, arĩ contrast ya ithe, na ũndũ ũmwe mũnene ekire nĩ kũharũrũkia ngai icio ciothe ciambĩtwo nĩ ithe, agĩcingata, akĩingata arũme arĩa othe mahũraga ũmaraya kanitha-inĩ, agĩtharũria matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, akĩambararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Haleluya! Ũnene wa Ngai ũkĩa, riri wa Ngai wa kĩgongona ũkĩambĩrĩria gũcoka. Na rũcinĩ ruo mũthĩ rĩ, ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Ngai ũyũ ũiyũirwo nĩ thoguo, tondũ Ngai ũyũ rĩ, atanaita marakara rĩ, nĩ akoragwo ambĩte kũhe andũ ũhoro. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis tũthomaga ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Sodom na Gomora, na ndikwenda gũthoma, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa rũgano rwa Sodom na Gomora. Na Sodom na Gomora twĩragwo rĩarĩ itũra rĩarĩ na waganu mũingĩ mũno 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 wa mĩthemba yothe. No kwarĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Ibrahimu, na rĩrĩa Ngai arakarire nĩ waganu ũrĩa warĩ Sodomu, Ngai akĩigua ndangĩmakirĩrĩria rĩngĩ, atanamanina, Ngai ambire gũtũmana, akĩra Ibrahimu, kũngĩonekwo andũ 100 athingu, itũra rĩu ndingĩka atĩa? Ndingĩrĩnina. Ngai agĩthiĩ agĩkaga mathabu ma minus, kũrutithania nginya ndagĩka ya mũthia rĩ, gũgĩkorwo Sodomu yothe andũ arĩa marĩ kuo gũtiarĩ mũndũ warĩ mũthingu, tondũ othe nĩ maingĩrĩte maũndũ-inĩ ma ũru marĩa mahũragwo mekagwo thĩinĩ wa itũra rĩu. Na rĩrĩa kwagire, Ngai tondũ nĩ watha, ndangĩninanĩria mũndũ mũthingu na andũ arĩa matarĩ athingu. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo nĩwe mũthingu wiki na andũ acio angĩ 1,000 matiathingu, Ngai agakweheria gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, nĩgetha ndagakũninanĩrie, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai akĩra Ibrahimu, tondũ nĩ ndaga, we ume itũra rĩrĩ, na Loti akĩnyũrũrũkĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ibrahimu, mume itũra rĩrĩ, nĩgetha itũra rĩrĩ njoke njĩke atĩa? Ndĩrĩnine. Na twĩragwo Sodomu yaninirwo na mwaki, Ngai agĩikũrũkia mwaki, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, agĩcina itũra rĩothe rĩa Sodomu. Ta wĩcirie Sodomu kwanungaga atĩa mũthenya ũcio? Wa mbere, kĩrĩro kĩnene mũno, kana itoguo. Na ũmenye Ngai nĩ wa magegania rĩ, mwaki warĩ mĩhaka-inĩ yothe, atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩorĩire. Moiga mathi na rũgũrũ, magakora kũu nĩ gwakanire, mathiĩ na itherero nĩ gwakanire, mathi rũgongo, gũtirĩ handũ mangĩorĩire. Ngai akĩmanina mũthenya ũmwe, na agĩikara arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Tera ũcio ũngĩ, Ngai ndacenjagia. Oneka atĩ egũtũra rĩ kĩ?
egũtũra arĩ Ngai. No wone ũhoro wa ũritũ ũrĩa Ngai akoragwo naguo nĩ ũndũ ithuĩ wa gũtwenda, atĩ atũraga agacaya agatũgeria gũtũgariũra, agatũiga mwena wa ũmotho tũkarema, agatũiga mwena wa ũrĩo tũkarema, agatũiga kũrĩa kũngĩ tũkarema, nginya Ngai akoiga kama baya, akarekereria marakara make, na marakara make magatuĩka ma kũnina andũ. Ngai nĩ watha, tondũ andũ aya a Juda merirwo mwĩcokanĩrĩrie inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtarĩ thoni. Ngai akĩmarora na ruo rũnene, ametire rũrĩrĩ rũtarĩ kĩ? Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arakarĩte tondũ andũ aya nĩ ũtũrĩka marĩ naguo, ti kũrigwo marigĩtwo. Na nĩ monete Ngai atwaranĩte nao no matigana gũtĩĩa Ngai ũcio. Ngai akĩmeta rũrĩrĩ rũtarĩ kĩ? Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Korwo nĩ ũmũthĩ Ngai araria ũhoro wa kanitha wa Mũkũi-rĩ, ithuĩ Ngai angĩtwĩta atĩa? No auge mwĩcokanĩrĩriei rũrĩrĩ rũrũ rũtarĩ thoni. Bata wa rũrĩrĩ rũrũ gwĩcokanĩrĩria-rĩ, rũtirecokanĩrĩria nĩgetha rũke rũikare oro ũguo. Rũrecokanĩrĩria nĩgetha rwambĩrĩrie kwĩyũria nĩkũ twatereire ikinya. Nĩ tũcokei magomano-inĩ ma njĩra tondũ Ngai nĩ atũhete mweke nĩgetha tũmenye kũrĩa twatereire ikinya. Agĩkĩmera mwĩcokanĩrĩriei inyuĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rũtarĩ thoni, mũgĩe na ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa marakara ma Jehova na mũthenya wa Jehova. Akĩmera atĩ mũthenya wa Jehova ũgakorwo ũhiũkĩte o kũhiũka, nĩ ũkuhĩrĩirie o kũhiũka, na inyuĩ mũkombũrwo o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo. Rĩrĩa kwagĩa rũhuho mũno, nĩ tuonaga ũrĩa maratathi mombũragwo nĩ rũhuho. Nĩ makoragwo na choice, kana mahuti ma mĩtĩ, githĩ to gũkĩhurutwo mahurutagwo magatwarwo kũrĩa mekwenda. Ngai akĩmathaitha mũno, akĩmera mecokanĩrĩrie, nĩgetha kũngĩhotekeka magĩe na ihinda rĩa gwĩcokera, na nĩguo moime ũkombo-inĩ ũrĩa maikĩtio nĩ mũthamaki Manase macokerere Ngai wao. Na amerire atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 3 hau tũgũthomaga, akĩmera mũthenya wa marakara no ũgũka na nĩ ũkũmakora, akĩmera maathai Jehova, maathai Jehova. Andũ acio mamwĩnyihagĩria mamũmathe, na macarie ũthingu na kũmwĩnyihĩria. Ngai ahota kũigua tha age kũmakinyĩria marakara make. Ngai ahota kũigua tha age kũmanina nĩ ũndũ wa waganu wao. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ akĩrĩ mũnene atĩa. Tũmũhĩtĩirie no aratwĩra nĩ ndamũhe kamweke kangĩ, mũngĩnjaria nĩ nguoneka. Na nĩguo mwandĩki wa ibuku rĩa Isaiah chapter number 5 and verses number 6 yugaga maathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, na mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai-rĩ ndatuĩte matua ma gũtũnina, no atwĩcirĩtie na no atwendete, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũragĩra. Aragĩtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, tũcarie ũthingu na tũũthingate. Tũcarie kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmwenda mũno na kũmwĩtigĩra nĩgetha atwarane na ithuĩ. Na nĩguo mũthenya wa marakara-rĩ ũgĩkinyĩrĩra-rĩ, tũtikanahovanĩrio na marakara. Rĩrĩa andũ maganire mũno hĩndĩ ya Nuhu, Ngai no aiyũrirwo nĩ tha. Akĩra Nuhu akathabina rĩu, tondũ nĩ ngũrehe maĩ meke atĩa? Maiyũre gũkũ thĩ guothe. No arĩa magakorwo thabina-inĩ, acio no makahonoka. O ti Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, anga ti Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wohanĩri. No rũrĩrĩ rũngĩ rũtũrĩku rũtarĩ thoni-rĩ, rũkiuga irĩma nĩ nene. No rĩrĩa kĩguũ gĩokire, gĩothe gĩgĩka atĩa? Gĩkĩmanina, o ta ũrĩa tũrona ihinda rĩrĩ rĩhana. No Ngai-rĩ, o ũrĩa wothe kũhana-rĩ, gũtiagaga matigari. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maratwarirwo nĩ maĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ-rĩ, githĩ gũtirĩ andũ maratigarire? No amwe nĩ maratwarirwo nĩ kĩ? Nĩ maĩ. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ti gũkũ gwitũ tũtingĩtwarwo nĩ maĩ, tondũ nĩ kũharũrũku anga ciathire ciaikũrũkire. Nũ wakwĩrire? Kwĩ mũthenya ũmwe kwĩrire atĩ korwo nĩ wokire haha, niĩ ndokire haha bara.
ngĩkorwo na ndingĩhota gũkĩra ngari yakwa yarĩ gũkũ no ndingiuma bara njoke kũ gũkũ ngĩciria Kenya Baba nginye cukuru-inĩ ngĩkora cukuru-inĩ hena iria ũgwĩka atĩa rĩu nĩ ũcarie harĩa ũkwĩgitia na mbura ĩno ndĩraigua iburi tondũ maĩ nĩ meku atĩa no kũu guothe no Ngai ũtwĩkĩte atĩa ũtũhonoketie ũhoro ũkĩrĩ rĩrĩ Ngai ũyũ nĩ aihũirwo nĩ tha tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefania akĩrĩkĩrĩria oigire andũ aya mangĩrira na mangĩigua mũgambo wa Ngai marakara ma Ngai no mage kũmakinyĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ tũtirĩ akũninwo ithuĩ twĩ matigari na nĩ wega mũndũ kwĩrirĩria gũtuĩka kĩ matigari. Kĩrĩa gĩtũrĩte thikũ ici nĩ tondũ ithuĩ nĩ twaremirwo nĩ mũndũ kũrũgama na magũrũ make endaga kũrũgama na magũrũ ma society anga endwo angao anga nĩ amaikaraga nao anga nĩ amaroiga wa makoro hau tigana nao. Mĩrigo ĩno ũratinda wĩkuithĩtie wĩtitikithĩtie rĩ ndũige thĩ nĩgetha ũhote gũtungata Mwathani na mũhote gũtwarana nake tondũ mũthenya wa marakara wakinya gũtirĩ explanation Ngai akenda tondũ mũthenya wa Mwathani ũtũhobanagĩria ta kĩ ta mũtego. Na nĩ mũrona thikũ ici ũrĩa andũ marathiĩ kamũthiĩre keho tondũ mũthenya wa mũndũ nĩ weka atĩa nĩ wakinya. Rĩu ũkorwo wagĩkorererwo na igongona cia Baali nĩcio wambararĩtie ũmenye mũthenya ũrĩa karumbeta gakahuhwo ũkariũka na igongona cia kĩ cia Baali na icio no cio ũgatũũra ũtungataga tondũ Ngai ndagarũrũkaga. No Ngai arogocwo tondũ ũmũthĩ nĩ atũhete muoyo na agatũhe hinya wa kwamũkĩra ũhonokio na wa kwamũkĩra mũtaratara na mũbango wa Ngai nĩgetha atũgarũre. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ we nĩkĩ wambararĩtie mũtũrĩre-inĩ waku? Ihinda rĩrĩ Jesũ aratwĩta nĩgetha tũteng'ere kũrĩ we tondũ twarĩkanĩra ithuothe tũrĩ ehia rĩ we nĩ ũrenda gwĩthamba kana ũkwenda gũikara wĩna mehia? Mũini ũmwe wa rwĩmbo akĩina akiuga kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene na wehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko oro biũ. Bwana asifiwe. Gĩthima-inĩ gĩkĩ rĩ nĩkĩo tũrendwo tũtoboke rĩu na gĩthima gĩkĩ rĩ nĩ kĩega mũno tondũ gĩtihana swimming pool. Swimming pool nĩ ikinyaga handũ ĩkaihũra kinya ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa arĩa mathambagĩra. Nĩ moĩ swimming pool yaihũra mũno mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũtonya akona rĩu ona ndatonya rĩ na ndikũhota gwĩthamba ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩthamba reke njĩke atĩa reke njikare. No na nĩ gũkinyaga handũ swimming pool ona wĩho ona ũrĩhĩte ũkerwo ndũkũingĩra tondũ nĩ ĩkire atĩa nĩ ĩiyũrire mũno. No rũĩ rũrũ rwa thakame rĩ ta maka rũhana iria tondũ iria rĩtirĩ rĩaiyũra. Mwathani arogocwo. Iria ũngĩrũheane mũico warĩo ndũngĩmenya. Tuonaga iria haha tũrũgamĩte rũhũgũrũrũ-inĩ no ũgeragia gũikia maitho wone mũico wa iria ndũngĩmenya kũrĩa rĩrĩ. Rũĩ rũrũ rwa thakame rĩ nĩguo rũhana na rũtikĩrĩ na kũhatĩkwo atĩ uge ndaingĩrire ngĩkora nĩ kũiyũru mũno nĩkĩo ndathambirio oro magũrũ matheri kũu kũngĩ ngĩtigwo na gĩko. Rũĩ rũrũ kana gĩthima-inĩ gĩkĩ mũndũ aratoboka kĩhurucĩrũ agatherio kĩhurucĩrũ. No rĩu akĩenda gũikara kuo kĩritĩrũ rĩu nĩ thĩna waku. Ũma nĩ atĩ rũĩ rwa thakame rwĩho nĩgetha rũtũtherie mehia. Na thakame ĩno rĩ wega wayo nĩ atĩ ndĩhũaga na ndĩniaraga. Tũngĩgĩa concept ya thakame ũrĩa twĩ thakame rĩ thakame yaitĩka handũ githĩ ndĩninaga kahinda kanini ĩgacoka ĩkoma? No thakame ya Mwathani Jesũ nĩ gĩthima kĩa goro twaheirwo nĩgetha twateng'era kuo rĩ tondũ gĩko no tũkũgĩa nakĩo ũma nĩ ũcio tondũ ona rĩmwe rĩ nĩ ũrĩikĩrio. Ndakenagio nĩ Bishop Njenga hĩndĩ ĩmwe akĩhunjia oigaga atĩ mũtũrĩre-inĩ ona nĩ kũrĩ ngoma cia mũngũrwa ũnengagĩrĩrio cia kũnenganĩrĩrio ta gathako karĩa karirĩ ũkoraga wagwatio ngoma cia kũmena mũndũ no we ndũĩ kĩrĩa niĩ na mũndũ ũcio tũrana no werwo ndũgacoke kũmwarĩria. Kwanja atumia haha nĩho makoragwo ndũgacoke kũmwarĩria ũgatiga kũmwarĩria ũngĩũrio watigire kũmwarĩria nĩkĩ ta maka ndũĩ ũgakora nĩ ũrimũ wekire tondũ nĩ ngoma cia gwĩka atĩa cia mũngũrwa woire nawe mũngũrwa ũgĩthiĩ ũkĩhanda.
Ngai arotuiguĩra tha na atũteithie nigetha mahinda maya tũratũra rĩ twerirĩrie gũtuĩka matigari. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa Mwathani nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ gũkagĩa na nduma nene na nĩ gũkagĩa na mbugĩrĩrio nene na nĩ gũkagĩa na kĩrĩro kĩnene. No Mwathani arogocwo tondũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu acio matikahobanĩrio nĩ nduma. Nĩkĩ? Tondũ Jesu nĩwe ũtheri wao. Koguo rĩu magathiaga mamũrĩkĩirwo nĩ ũtheri ũyũ nginya mathiĩ matũrĩkie makinye itũũra-inĩ rĩrĩa rĩna muoyo. Na nĩkĩo mwandĩki wa ibuku rĩrĩtagwo Zefania akĩandĩka akĩrĩkĩrĩria mũrango wa 3 nĩ aririe ũhoro wa ndũmĩrĩri ya restoration, nĩ aririe ũhoro wa ndũmĩrĩri ya gũcokererio na kũrehwo andũ marutĩtwo kũrĩa marutĩtwo nĩgetha moke maikare kũringana na kwenda kwa Ngai. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa wĩtĩkio mũndũ ũyũ wetagwo Zefania, the spiritual meaning ya rĩtwa rĩake ĩsymbolizaga divine shelter, yonanagia kĩhitho. Tũtinda huko tukĩina nĩ ngwĩhitha kĩ? Nitajificha kwenye mwamba. Twathiĩ tũheagwo shelter. Shelter nĩ mwĩgitio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkaga tondũ nĩ gũkuraga, andũ nĩ megwakĩte a temporary shelter ya kĩndũ gĩtagwo kĩ? Iburi nĩguo. Rĩu gũkũ tũikarĩte ona mbura ĩngĩtinda ĩkiura tũtingiure, no ta maka Jesu akĩrĩte nyũmba ĩno tũikarĩte. Tondũ ũcio atũheaga shelter, agatũhe thayũ, agatũhe gĩkeno, agatũhe mwĩhoko, agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nawe nĩwe rĩũrĩro ritũ mahinda marĩa twĩna thĩna. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũmbũyagia. Na nĩkĩo aigĩte thĩinĩ wa Isaiah chapter number 40 atĩ niĩ nĩ ndĩrĩkũnyitagĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo o kũrĩa kwa ũthingu. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩkĩenda angĩkorwo Ngai nĩ erirĩirie gũtũnyitĩrĩra? Ndũmĩrĩri ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ nĩ ũhoro wa mũthenya wa Mwathani. Na nĩ wega twĩhũgĩre mũthenya wa Mwathani tondũ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka o ta mũtego. Twĩragwo gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ no ta kũbucia kwa ritho, na kũhana o ta ũrĩa mũici okaga atarĩ na notice thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũkĩhoe Ngai nĩgetha ithuĩ tũtikanaturanĩrwo na Manase, mũthamaki ũcio warĩ mũũru na mwaganu. Tondũ ũmũthĩ no tuone Manase, no nĩ Manase igana tũikarĩte haha ũmũthĩ ũyũ no tugaga nĩ twendete Ngai. Ĩnũĩ thikũ ici gũtirĩ andũ marehia matakũmenya Ngai, kana itiguo? Andũ nĩ mararuta ũira mwega mũno, no rĩrĩa mũndũ eika, hai ona ngomanga nĩ mwegega. Rĩrĩa mũndũ eika maũndũ marĩa mamwe tũngĩka ona ngoma ndangĩka. No tũroiga Mwathani arweka atĩa? Na niĩ ndinoiga kuga Mwathani arogocwo nĩ ũru, no amwe ona tũtiugaga arogocwo, tugaga arogocwo. Ĩyo inangwathire tondũ ndarĩ na ũrĩa aroiga. Tũhoe Ngai nĩgetha atwarahũre na atũcenjie, na nĩguo tũgĩe na mwĩhoko wa gũkanona Mwathani mahinda marĩa Mwathani Jesu akaguũranĩrio. Ngiuge atĩrĩrĩ, capacity-inĩ yaku ta mũkristiano o harĩa ũrũgamĩire rĩ, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nimechangia nini ũhoro-inĩ wa andũ gũtigana na Ngai? Tondũ wahota gũkorwo nĩwe Manase wa gwaku mũciĩ, wahota gũkorwo nĩwe Manase wa gwaku wĩra-inĩ, wahota gũkorwo nĩwe Manase gũkũ kanitha-inĩ, wahota gũkorwo nĩwe Manase gũkũ thĩinĩ wa kĩ? Wa society. Ũmanase ũcio rĩ, tetĩkĩra kuma thĩinĩ waguo, nĩgetha woe roho wa Josiah wĩhumbe, nĩguo ũharũrũkie igongona ciothe cia Baali. Gũtiramakania kana irambĩtwo nĩ thoguo, yote weka chini, nĩgetha Ngai ambarare na agocwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Twĩna mũthenya wa kũũrĩra, mũthenya wa marakara, na wakĩenda gũikara oro hau rĩ, koratinda ũgĩthaithwo ndũikare. Ĩni, tondũ mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga. Amwe magakenga ta njata, makĩona ũrĩa wekire atĩa, ũrĩa wamakuĩrĩire. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ ngũteng'era thiĩ harĩ Jesu na ndingĩcoka na thutha. Tĩ Jesu witũ nĩ atwĩraga rehei kĩ?
Riu nĩ wĩra wa gũtitika tũgĩtwaraga mehia mau makũritũhĩire, ĩtĩkĩra kũmaiga thĩ. Tiga ũtinda ũkuĩte mehia wĩhinyĩrĩirie, ũritũhĩirwo ta ũrĩa wonaga atumia makuĩte gatũma ga thũkũma. Makuaga tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ. Korwo mena ũndũ ũngĩ matingĩkua. Rĩu nawe gatũma kau ũkuĩte ga thũkũma cia mehia rĩ, weka chini, twara mũtharaba-inĩ wa Jesu. Tondũ mũtharaba-inĩ wa Jesu hena muoyo, hena thayũ, hena gĩkeno, hena ũhonokio. Na tuorĩra harĩ we, ũma nĩ atĩ mũthenya ũyũ wa Mwathani ndũgatũhobanĩria. Njugire atĩrĩrĩ, twaragia ũhoro wa Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha. Ngai ũyũ ũirwo nĩ tha rĩ, tũtigĩtige kuoera tha cia Ngai ũguo for granted. Tũtige kuoya tha cia Ngai tũhũ. Ĩka ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa? Okorwo nĩ wagĩrĩirwo gwĩthamba wĩthambe. Na nĩ mũĩ gũtirĩ ũgwati mũnene ta wa andũ kũrega gwĩthamba. Tondũ andũ arĩa maregaga gwĩthamba matũragia andũ arĩa angĩ na thĩna. Ũngĩingĩrania ngari na andũ arĩa matendete maĩ, ũgeragia kũhingũra ndirica, ũkageria gwĩkĩra mask. Rĩu kwanza kũrĩ andũ meho megathĩna ga kũrega gũkinya magego. Na andũ arĩa megathĩna ga gũkinya mendete kwaria ũrĩa ũru. Niĩ ona ndĩyũragia atĩ kahi mũndũ ataiguaga akĩnunga. Mũndũ nĩ aiguaga? Mũndũ nĩ aiguaga akĩnunga? Nĩ mũkũnjokeria. Mũndũ nĩ aiguaga kana ndaiguaga? Nĩ aiguaga. Koguo ũcio nĩ mwĩhia mũtũrĩku. Mwĩhia ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na thoni. Tondũ mũndũ nĩ aiguaga akĩnunga. Ndawa ya gũtiga kũnunga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩthamba. Na ona acio matakinyaga magego, ona rĩrĩa gũtarĩ Colgate no twakinya magego na mĩkinyĩ ya mĩtarakwa na mĩtathi tũgathiĩ tũgĩtuaga kĩrĩa kũu njĩra-inĩ. Kana tiguo twatũraga tene? Colgate ĩtanoka tũrarĩ o kuo. Angĩkorwo tũtianungire rĩrĩa gwĩ Colgate tũtikũnunga rĩu kwĩna Colgate. Rĩu thakame rĩ, yokire nĩgetha tũgĩe na muoyo, tũgĩe naguo kũna. Ndũgĩtige kũnunga tafadhali. Ndũgĩtĩkĩre gwĩthamba. Ũine ta mũini wa rwĩmbo. Gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata, nĩ wega ũtobokereru, nĩguo ũgĩe na muoyo wake. Mũrũ wa Ngai, haleluya. Mũrũ wa Ngai. Ithe witũ nĩ twarĩa kuma metha-inĩ yaku ĩrĩa ũkũharĩrĩirie, nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na gũikara ta wendi waku Mwathani. O ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũririkania tũũre tume mehia-inĩ, nĩgetha tũikaranie tawe ũrĩa ũkwenda Mwathani, tũtheretio nĩwe. Baba, nĩ tuoka mbere yaku twĩgũcokeria ngatho makĩria nĩ gũtũhotithia Ngai tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tũgĩe ngwatanĩro nawe. Tũgũcokerie ngatho, tũkũhoe nĩ tondũ wa mabataro maitũ na mũtũrĩre witũ. Baba, nĩ ũcokete ũgatũrathima tondũ ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Ithe witũ tũgĩũka gũgũcokeria ngatho na mĩhothi ĩno Ngai ithe witũ yumĩte kũrĩ we. Tũgũcokerie ngatho nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũrathima. Ona mbeca ici watũheire Ngai na kĩrĩa waheanire gĩa mũcatha,
na no tũgagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ rĩrĩa nyũmba icio tũkona irĩkĩte. Ithe witũ twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe na ici twaheana nyũmba-inĩ yaku ituĩke cia gũtwarithia wĩra waku ũthiĩ na mbere. Kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũmenywo kũndũ guothe, Mwathani mwega na mũtugi. Na icio irĩ twatigĩra Ngai na kwa tũrutaga mawĩra twakwĩra tũhe hinya no tũrathime. Tũkĩruta mawĩra kũu tũgũcokagĩrie ngatho na ithe witũ riri waku ndũkaume igũrũ ritũ. Kĩamũkĩra ici twaheana na kuma gĩtina gitũ kĩa ngoro o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thank you very much. Rĩu tũtanahoya mahoya ma mũthia, kaũndũ kamwe tu karĩa ngwenda gũcokerithia tondũ wa TPS nĩ akaririe, athomire imenyithia igĩrĩ kĩmwe different na nĩ arathĩna mũno nĩ kaũndũ kau. Andũ arĩa othe maingĩrĩte mtandao, tondũ tũkĩrĩ mtandao-inĩ nĩ tũthiaga mtandao, no muone post ya ira ĩroigaga mathiko magakorwo me ma Aramithi, no nĩ ũndũ wa gũkorwo itarĩ kuo tũtingĩhota gũthikana Aramithi. Koguo nĩ ndĩracenjirie mathiko twĩ hamwe na family, na Sami ngwĩciria nĩ mũira nĩ ararĩ o kuo, koguo tũraiguithanĩria tũgathikana Friday ti wa TPS nĩ wahoreria ngoro rĩu nĩ waiganĩra kaũndũ kau. Rĩu ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu nĩ muona Sunday no ũkorwo tũgĩũka tũtigakorwo twĩna parking gũkũ thĩinĩ, nĩ muona nĩ tũrambĩrĩirie wĩra wa rũgiri, koguo nĩ tũkwenda kũmũ request rĩu mũndũ agĩũka na ngari kahũra kona agathiĩ agapaki kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, no ngwĩciria nĩ tũgũkĩbanga mũbango mwega wa gũtuma ngĩti haha ũguo andũ matirĩgĩtũra mathiaga o kũraihu, tondũ kumagia rĩu tũtirĩ na parking rũgiri rwakwo, kana inyuĩ mũtirona ũguo? Koguo nĩ tũgũtema ngĩti mwena ũyũ nĩgetha andũ magĩpaki ngari ciao magakĩhota kũingĩra. In the meantime tũkĩambe tũikare ũguo. Hau nĩ hega? Sawa sawa, rũgamai tũhoe. Anjereire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo icio nyingĩ mũno ũtwĩrĩire, twakũhoya nĩgetha ũtũteithie gũkwĩhokaga muoyo witũ wothe, na nĩkĩo twenengera na moko-inĩ maku. Twiga tũtarĩ nawe Mwathani tũtingĩhota, ona twiga rũgendo rũrũ Mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩrũthiĩ. Twagũthaitha nĩgetha ũtũiguĩre tha, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magongona marĩa mothe twambararĩtie mĩtũrĩre-inĩ itũ mangĩgiria ũtũrathime. Jehova ũtũteithie o gũikara ta Josaya ũrĩa ũtamakirio nĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ ithe, no akĩenda gũcokereria riri wa kĩgongona. Twagũthaitha nĩgetha Ngai roho waku acokie riri wa kĩgongona thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũhe ũhoro wa gwathana
ruria tukiuma naruo na mwathani akimweke wega. Number 304.